Aikari a matura ma Rutara na Kirogono mwena wa Olkarau matigĩtwo na nyota munene wa maĩ ona thengia ya thirikari kuhuthira makiria ma ciringi milioni 80 kwenja demu ya Rutara iri na itanya rĩa kwaura aikari mitungi ng'ong'o. Ndewa haha area ya demu na ndenda kuga atiriri twina thina muingi muno wa maĩ ni tondu turathina ni maĩ nginya ma ng'ombe nginya ma kuhuthira na ni tukwenda tekino ihingurirwo yongererwo maĩ nigetha moke guku Rutara nigetha tuhote kuona maĩ ma kuhuthira tondu turathirwo ina mitungi gutahago gutombekereria guku maĩ demu. Thina witu ni kuma hindi ria demu ino yokire gwako ithu tutiaheirwo maĩ ni mathire na ngorika na maria tweregererirwo tunywe maumaga na guku rugongo mirangi-ini kou nikuo gwitagwo tekino na ithu turenda atiriri maĩ ma tekino mongererwo nigetha tutire na thina na andu a ngorika nigetha na andu a ngorika ri moe demu ino ĩ haha nao manyue maĩ na kou kianda. Aikari aya maugite demu ino ni yairigĩirwo niguo kugirĩrĩria andu na mahiũ gutonya maĩ-inĩ macio no thina wao munene ni kuona andu aria mari kianda wayo no marakinyĩrwo ni maĩ macio. Marateta makiuga kuri andu makungĩtie wara na makahinga miberethi ya maĩ na uguo kumatiga na kigiriko kinene. Tono kuigua andu makiuga muberethi wari muteme haria na ratemwo maĩ matigathie kundu gwitagwo ngorika tondu andu gũkũ matiranyua maĩ na mahiũ mao nĩ marathumbuka na ona marathumbuka kũnyua maĩ nĩkĩo tũtengerie kũndũ gũkũ. Mũberethi ĩrĩa twekĩrirwo haha nĩgetha ĩthiĩ nyitane na kĩanda nĩ hacokire hakĩoneka mũndũ ũngĩ kando agĩũka akĩruta mũberethi ũrĩa ũkaga ũkahingwo ũgatũhingĩra maĩ nginya ithuĩ twĩna kĩanda magakorwo makĩhũthĩra tondu no ahingire nĩgetha mathiĩ na raini ya kwao. Ni veri muharate maĩ magere gwaku ri na nduranyua ri muberethi iyo ri no muhakere thukio tondu ng'ombe cina thina muno ithu turanyua maĩ hamwe na ng'ombe tukanyua hamwe na andu riu turenda atiriri maĩ mana ma tekino mongererwo na magiage na uhoro wa kurorwo muno tondu ni mo ithuĩ na ithuĩ twagereirwo ni gukinyua. Cibo wa itura riri Peter Kimani arauga kwaga kwa maĩ ma kuigana nikuo kwĩhĩrĩirie maundu ona gũtuĩka ari na mwĩhoko atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũthira amu mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wa kuhuria demu ĩyo ndarĩkĩtie wĩra wake. Kwĩna thĩna wa maĩ mũno kũrĩa aikari othe a gũkũ gwitũ Rutara na njokerie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa gũtwakĩra demu ĩkĩruta tĩri through the Rift Valley Water Services Works nĩ marutire wĩra mwega mũno ona gũtuĩka maĩ macio nĩ ũndũ wa levels nĩ magire gũkinyĩra aikari aingĩ a gũkũ gwitũ Rutara tondu levels demu yenjwo nĩ ciathire thĩ. No tukene muno demu iyo iyure maĩ bara icio ithire tondu ona riu uguo demu iyo ehana yahingũrirwo maĩ matingĩkinya mweri wa 3 tondu gũtirĩ maĩ maria marathi matiributary na source ya maĩ nimo maya mothe maregeire gũkũ na maria mangĩ makĩũrĩra gũkũ tĩri-inĩ ũcio. No nyene tambe twike tweterere hanini tondu mona twina thirikari njerũ twina gavana uraruta wĩra muno ona aiguire mateta manyu ndagĩka nini atumana kũndũ gũkũ tumuhe time kidogo na nĩ njũĩ maũndũ maya mothe nĩ akwa address na andũ a Rutara mwena wa demu mũkũnyua maĩ. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ wa matura maya marenda thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩra mateta mao nĩ mathingatithio. Ribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.